wathikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtigi wa thakame na maaĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa andũ makuire meyana wa andũ na mahĩtia thambia mbere ona-inĩ ya matu-inĩ kĩiyũrĩte othi Baba nĩ waigire ngoro mĩaka mĩrongo ĩna andũ arĩa warutĩte Misiri ũkĩmanina iga marakara riganĩro rĩmenya maitũ ndũgatũni ririkana Joshua ngoro yaku wetero nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconoro magita marĩa wamũitĩrĩrie na maconorithirie ndũrĩ rĩithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩaine Jorodani yarĩonire ngĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matikũ mũgwanja rĩkiuna na ũhoti waku Jehova Ngai wainainire ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani yothe tondũ mehokete mĩhianano nawe tũtariĩtwo mũitheri tũikũrũkĩra ngoro ciaku ciothe na tumia na anake na airĩtu na ciana cia kereke wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũtha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na ũtugi iria weranĩire na maroho manabii atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke Mwathani ũrogocwo reke itũthiĩ mbere ya Ngai nĩ tondũ wa mweke ũyũ wa mahoya watũhe na nĩ thengiũ Ngai mwega na mũtugi wotũraga mĩndĩ na mĩndĩ nĩ twakũgatha rũcinĩ na mĩera ĩno ya ũmũthĩ nĩ gũtũhe muoyo ona muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa Kristo nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ici iria ũrehete nyũmba-inĩ ĩno yaku ona angĩ aingĩ arĩa marathikĩrĩria ũngĩtuĩka Mwathani waku matirĩra gĩthithi kĩrĩa ũkĩirwo nĩ tha ũtuĩke wa gũcemania na mabataro mothe ma andũ aku Ngai hĩndĩ ya Mwathani tũgũgwĩta ĩtĩkĩra gũtũhingũrĩra matũ maku marĩ tha nĩgetha ũtũigue tũgũkaĩra Mwathani ĩtĩkĩra gũkuga gĩkĩro gitũ na tũgĩkũgatha Mwathani ũreke maũndũ marĩa tũkũgathĩra ona kĩgoco gitũ gĩkĩambate Mwathani gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene ta mũtararĩko mwega ndungata ciaku Mwathani maũndũ mothe mamaritũhĩire ũngĩtuĩka Mwathani wa gũcemania na mabataro mothe mao ona hĩndĩ ĩrĩa megũkũgoca na mekuga thuga kũrĩ muoyo nĩ tondũ Mwathani tũraga hĩndĩ ĩrĩa Mwathani gĩaku gĩoka nĩ gĩkũraga na gĩkahonia ona gĩgakũra ona gĩgaciema nyingĩ Ngai na mahinda maya nĩ twetereire gũkithio kĩrĩ muoyo ĩtĩkĩra gũtũtungatĩra Mwathani mwega rathima o ũmwe witũ Ngai harĩa Mwathani tũngĩkorwo nĩ tũgomete Mwathani tũkire no tuohere no tũthambie na thakame ya Jesu nĩgetha tũkorwo tũiguine nawe maũndũ mothe tũgĩka Mwathani reke tũtongorio nĩwe ona arĩa megũruta wĩra na kiugo tũkũigua Mwathani ona ũrĩa gũgĩkũgweta Mwathani ũngĩmũhũtha ta mũrũ waku wa wĩra na tũcoke ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku
tutiregali egedigia kuna mahinda maya na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo anacokia ngatho. Amen. O hĩndĩ ngĩrĩrĩra kũmũnyita ũgeni gĩthomo gĩkĩ kĩa Ebenezer Grace Worship Center tũkoragwo gũkũ Baltimore, na Ngai witũ nĩ mwega na tũgitĩire na agatumenyerera na nĩ kĩama kĩngĩtĩo nĩ irĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani rogocwo gũkorwo twĩ mwonjuaga hĩndĩ ciothe na nĩ ngwĩhoka ndinogagia andũ ngiuga nĩ tha tu cia Ngai. Kumagara nĩkĩ? Nĩ tha cia Ngai. Gũcoka nĩ tha cia Ngai. Gũkorwo tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ tha cia Ngai. Koguo reke tũgakorwo tũkĩgoca Ngai hĩndĩ ciothe na gũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo tweheire. Nĩkĩo kĩrĩa atĩa watũheire nĩ tondũ tuo ũtugi wake, na nĩkĩo mũthenya wa mũthĩ twĩna ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũka ona andũ magĩtigĩraga nĩ tondũ wa kĩng'ũki kĩrĩa gĩokire, tũkamenya atĩ ũrĩa Mwathani augire atĩ thĩinĩ wa Thaburi 91 atĩ ona ũru ũngĩgoka nĩgeka atĩa nĩgakũhitha. Koguo mũthenya wa mũthĩ reke twĩtĩkie atĩ Ngai ũcio waririe na Daudi hĩndĩ ĩrĩa aragia ciugo icio atĩ nĩ ũgũtũhitha hĩndĩ yake ya ũru. Ona mĩrimũ yoka nĩ egũtũhitha ithenya-inĩ rĩake. Ona andũ magĩgwa ngiri na ngiri mwena wa ũrĩo na wa ũmotho gũtirĩ ũgwati ũgatũkora tondũ no oigire ũguo. Rekei tũmwĩhoke. Mwathani rogocwo. Rekei tũtige guoya tondũ Paũlũ nĩ erirwo nĩ Ngai ere andũ a Ngai atĩ tondũ tũtiaheirwo roho wa guoya, twaheirwo roho wa kwendana, of love, power and of sound mind. Ũyũ nĩkĩo tũkoragwo tũrĩ camba. Ningĩ nĩ tũmenyaga ũrĩa tũrũmĩrĩire atĩ nĩ njamba irĩ rume. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ rekei tũgĩe na hinya na tũtikae gwĩtigĩra tondũ wona twetigĩra gũgathiĩ atĩa nĩ tũkorwo nĩ muoyo. Mwathani rogocwo. Nĩ ngwĩta Wangatia ndikana Wangatia nĩ ũkinyĩte ũtũnyite ũgeni tondũ nĩwe chairĩri wa gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩa mĩaraho. Karibu sana Wangatia nĩgetha ũtũnyite ũgeni tũcoke tũthiĩ na mbere kuohani. Amen.
Thank you mano wakati ya kiro kuradima niwe gari tu tuasi usia utuaka ni to be sia ka kiro ke ni kitura ati kim moyo niwe gari tu ba utu to na ke kai mai da maya ni tu ko hani heo sito na hoto ko muri dikanagia hide tu na kita mo e kuyu agi gitu ko ati kai no tu adimi tane do shio de jaga na hide mata ya tu hide moyo na so kira ditu a tu kare adu tu siam moyo ni ke do na menne Kristo na hide tu na ga awili no agai ni ke da adora ma arori awira wa gai mahote kuhujia ni ke da ya matoi mai gwe na mamenye mada ni rogo shu kuko ni bega to ako to kudikana ati kai igoro no ni aire wira na wiroshu ni fatality ni dusito ukaheana ukimenya gati ni rwagaitwa atwaruta ni toru hida to heana na ndo yo kiukia kai ni maka no metikina makona mwe watena tene na kigea twiti wa kugosho ni tuka kugotira kiradi ekei tu hoe ni toru ni hodi ko wi hana bina modi waku tukuhoera aria matari haha na hi memushie no hena na kasha ni dora sign EGW2 no ikrowina sekino biam dike Ebenezer Worship Center kana in GWC ida do kulturi ya marwa ni keda imo inyanya Berero Botmo Melerat na zip code ni 21236 no iko genya kuradima na ni juwe kai sura udi kana kadwa kino kulidika daki to hon turami hodi gai magana mutugine to ko shane to do madani turadi metari adi mosio de nyigi shena iguro ni wegani to do adu kata sia ku gai ko mamenegerera o mudenya makimagana magishoka magikira ona magikoma makitoma ira mara mode madani mahete makorwa makigasa madani titodwa hinya wao kanto no mvago wa madani no mahoti de madani mahot maririkanagie o muthenya ate tigariwe mwathani tutingire hau turi ka tumatingire hau mari na twacokia ngatho ni tondu uguo tukite kurira family citu kurira ona matura maitu ona kurira bururi mwathani waturehire na ni thank you Ngai ni tondu mwathani ni tutwikite akugacira te bururi Ngai na turakugocera twakombararia itikira mwathani mahinda maya mwathani turaheana indo ucike waciuciamukira na guciyukia na mundu wothe waheana mwathani mwega ungimuririkana na mabataro mothe mandu aku Ngai ungituika mwathani wa gucemania namo itikira na aria mwathani maikomo ni arwaru ona ngema mathinikanitio ungituika wa kumacerera na kucemania na mabataro mothe mao na ni ndwa Yesu Kristo mwathani witu amen. Mahinda maya ni tukuina rwimbo nigetha tuharire tuge muhunjia ni juege ni guturathima wale tu okay siakira wale tu siakira ho na tuire tukenete na tori kuina rwimbo mudoro kimuso kunani muhunjia ni juege ni guturathima Madanyara jirete akeda bie kahuruke arakora ite hariye yoto
waile masya koro Koi woi koe katya atere ude dati ko Nane jura veiraga atere ye kato konya Airaga ne torini atere kato totoraja Ide nama ne tuakutu Twajara kaya mwakini Koe katya atere yuri natiko Nade yura meiranga atere kato koya Koe ni murata wakwa Damenya de nadano Digerekanya na Yesu Nare udake kwa koma Oi koge katya Atere ude katiko Nade yuria meiranga Atene ni katonganya Inaitugana ne kama Gana ne murata wakwa Kode nakia kamodaine Erekere kujirokya Koge katya Atere ude datiko Nane nyuria meiranga Atene ni katokoya Nane uwe sokedu Wehawena koroya Weuyane kejatuma Koe katya Atene ude datiko Nade nyuria meiranga Atene ni katokoya Kati katya tamodeni Namenya kati wakwa Kumarira majetire Kire daso kanatunya Oi koge katya Atere ude datiko Nade nyuria meiranga Atene ni katokoya
technology. Mwathani agocwo. Amen. Ndaigua ndĩ yes, Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ ndakena nĩ kũmuona inyuothe andũ arĩa mokire sanctuary. Ngai amũrathime nĩ gũka na kũnyitanĩra twĩ hamwe. Nĩ mũĩ ngwatanĩro ĩkoragwo ĩ njega mũno. Na njĩraga andũ ngwatanĩro cia thimũ kana cia nyamũ ici itirĩ hĩndĩ igatũigana. Nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩrakĩmuona. Ngai witũ amũrathime na arĩa mwĩ thimũ-inĩ, Ngai amũrathime inyuĩ mwĩ mũciĩ. Na nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩathĩ, koguo nĩ tũkũrĩa gĩathĩ thutha wa kũhunjia. Nĩ tũkũrĩa gĩathĩ. Nĩ ngũgeria ndikae kũmũikaria mũno na nĩgetha tũhote kũrĩa gĩathĩ. Nĩ ngwamba kũina rwĩmbo thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩroho namba 43. Rwĩmbo andũ aingĩ tũĩ, no tũine hamwe. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩarĩ amaiguĩte watho wa ithe makarũmĩrĩra. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩnyenyagĩrĩra maathani ma Ngai nĩmo muoyo wanyu. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Yei thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro aenjaga ciama, agatharia nyũmba ya tene agakĩnjerũ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Amen. Rekei tũrũgame nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai. Tũgũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli.
thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli tũgũthoma mũrango wa 12 na nĩngũthoma tũmĩhari tũingaingĩ koguo mũrũgame naniĩ. Na atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo Mikaeli agokĩra oe mũtongoria mũnene agokĩra owe mũtongoria mũnene ũrĩa ũrũgamagĩrĩra ciana cia andũ anyu, na nĩgũkagĩa ihinda rĩa mĩnyamaro mĩingĩ ĩtarĩ yonwo tayo mbere ĩyo kuma o hĩndĩ ĩrĩa andũ anyu mambĩrĩirie gũtuĩka rũrĩrĩ rũgima o nginya hĩndĩ ĩyo. Nao matukũ-inĩ macio andũ anyu nĩmakahonokio o ũrĩa wothe ũgakorwo andĩkĩtwo ibuku-inĩ. Nao andũ aingĩ a kũu arĩa magakorwo makomete rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩmakariũkio, amwe mariũkĩrio muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira, na arĩa angĩ mariũke nĩgetha magaconorithio na matũũre mamenekete mĩndĩ na mĩndĩ. Nao arĩa marĩ ogĩ nĩmagacangarara na ũtheri wa mũtambũrũko wa matu mairũ. Nao andũ arĩa macokagia andũ arĩa angĩ njĩra-inĩ ya ũthingu matũũre makengete ta njata tene na tene. Nowe Danieli-rĩ, ndeto iria nyandĩke ibuku-inĩ rĩrĩ ũcihingĩre ho, ona ũcinĩrĩre mũhũri o nginya hĩndĩ ĩrĩa ithirĩro rĩgakinya, amu andũ aingĩ makariũngaga ũũ na ũũ, naguo ũmenyi wongerereke ũingĩhe. Thutha wa maũndũ macio niĩ Danieli ngĩgĩcoka ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona andũ angĩ erĩ marũngiĩ ho, ũmwe wao akarũgama hũgũrũrũ-inĩ cia mũrĩmo ũyũ wa rũĩ rũu, nake ũcio ũngĩ akarũgama hũgũrũrũ-inĩ cia mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na ũmwe wao akĩarĩria mũndũ ũcio wehumbĩte nguo ya gatani, o ũcio warũngiĩ maĩ-inĩ igũrũ, akĩmwĩra atĩrĩ, maũndũ macio ma kũgegania megwĩkĩka nginya hĩndĩ magĩgakinya. Nake mũndũ ũcio wa kũgegania, namo maũndũ macio ma kũgegania-rĩ, nginya hĩndĩ ĩrĩkũ magĩgakinya? Nake mũndũ ũcio wehumbĩte nguo ya gatani, owe ũcio warũngiĩ maĩ-inĩ igũrũ, akĩambararia guoko gwake kwa ũrĩo ona kwa ũmotho na igũrũ, agĩcoka ngĩigua ehĩta akĩgwetaga ũrĩa ũtũire tene na tene, akoiga atĩrĩ, maũndũ macio megũikara o nginya ihinda rĩmwe rĩambe rĩthire, ona mahinda merĩ, ona nuthu ya ihinda. Naguo ũhoro ũcio wa kũninana hinya wa andũ arĩa matĩaine na Ngai wathira-rĩ, maũndũ macio mothe nĩguo magathira. Na niĩ ngĩigua maũndũ macio, no ndigana kũmenya gĩtũmi kĩamo. Agĩcoka akĩnjĩra ũũ atĩrĩrĩ, mwathi wakwa, kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa maũndũ macio gĩgakinya atĩa? Nake akiuga atĩrĩ, wega waku no wĩthiĩre, we Danieli, amu ndeto icio nĩ hingĩre na igacinĩrĩrwo mũhũri, nĩgetha cikare o nginya ihinda rĩrĩa ithirĩro rĩgakinya. Andũ aingĩ nĩmagetheria
mathirwo nĩ gĩko na mehure na meyerũhie na maikare ta makumuthĩtwo magathera. No rĩrĩ andũ arĩa aganu magakĩrĩrĩria o kwagana, na hatirĩ ona ũmwe wao ũkamenya gĩtũmi kĩa maũndũ macio. No andũ arĩa ogĩ nĩo makamenya. Na rĩrĩ nĩ gũgakinya atĩ ihinda rĩrĩa matukũ 1290 kuma hĩndĩ ĩrĩa mahaki ma njino magathengio matige gũcoka gũcinwo, na ithenya rĩamo kũrehwo kĩndũ kĩa gĩthahu kĩrĩa kĩngĩtũma bũrũri ũkire ihoru. Gũkenarĩ nĩ ũrĩa ũgeterera nginya rĩrĩa matukũ magathira 1335, na werĩ wĩthiĩre nginya o hĩndĩ ĩrĩa ithirĩro rĩgakinya, amu nĩũkahurũka. Na rĩrĩ matukũ macio magathira ũkorwo ũrũngiĩ harĩa ũtũgĩirio hatuĩke igai rĩaku. Mwathani arogocwo. Mũtanaikara thĩ, tigai gũikara thĩ tondũ nani no ngũrũgama ihinda inene. Ndĩraiguire mũndũ ũmwe akiuga atĩ augire ndiũĩ nĩ kũ gwakoragwo atĩ andũ marũgamaga, mũhunjia aikaraga thĩ nao andũ makarũgama kĩhunjio. Hau ũngĩenda ũhoro ũcio atĩa wa kũrũgama? Niĩ njikare thĩ na inyuĩ mũrũgame, githĩ ũhoro ũcio ti mũnene? Thĩinĩ wa kũguũrĩrio, gũthoma kũguũrĩrio 20 na nyambĩrĩrie kamwari kemwe. Ningĩ ngĩona mũraika aikũrũka akiuma igũrũ ena kĩhingũro kĩa irima rĩtarĩ gĩturi, ona mĩnyororo mĩnene agwete na guoko, nake akĩnyita ndamathia ĩrĩa oyo nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene, noyo mũcukani ona caitani, akĩmĩoha mĩaka 1000, akĩmĩikia irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi, akĩrĩhinga agĩcoka akĩrĩthingĩrĩra na akĩrĩcinĩrĩra rũri, na agĩcinĩra rũri igũrũ rĩayo ndagacoke kũhĩtithia andũ ao nginya mĩaka 1000 ĩgathira. Thutha ũcio no acoke ohorwo ihinda inyinyi. Ngĩcoka ngĩona itĩ cia ũnene ngĩona itĩ cia ũnene, nao magĩcikarĩra na makĩheo hinya wa gũtuĩra andũ matuĩro. Ngĩona ningĩ maroho ma arĩa manatinio mĩtwe nĩ ũndũ wa ũira wa Jesũ na ũndũ wa ũhoro wa Ngai, ona arĩa maregaga kũinamĩrĩra nyamũ ĩrĩa ona mũhianano ũrĩa wayo, na makĩrega gwĩkĩrwo ruoro mathithi mao na moko mao, nao magĩcoka muoyo, agĩtũma mathamakage hamwe na Kristo mĩaka 1000. Andũ arĩa angĩ akuo matigana gũcoka muoyo o nginya mĩaka 1000 yathira. Kũu nĩkuo kũriũka kũrĩa kwa mbere. Gũgĩkena na gũtherarĩ nĩ ũrĩa ũgwatanĩire kũriũka kũu kwa mbere acio-rĩ, gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ gĩtirĩ na hinya kũmeka ũndũ ona ũrĩkũ, no magatuĩka athĩnjĩri Ngai ona a Kristo, na mathamakage hamwe nake mĩaka 1000. Nayo mĩaka 1000 yathira, Saitani nĩakohorwo oime kĩoho-inĩ gĩake, na oimĩre ahĩtithie andũ ndũrĩrĩ iria irĩ kũrĩ iria ituri-inĩ iria 4 cia thĩ, Gogu na Magogu, aciũnganĩrie mbara, naguo mũigana wa andũ acio nĩ ta mũthanga
uria wa iria-inĩ rĩrĩa inene. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kiugo gĩaku, nĩ wega baba nĩ ũndũ kiugo gĩaku kĩigana tawe, na rĩu ndahoya Ngai wakwa atĩ kiugo gĩkĩ twathoma ũgĩtuĩke gĩa gũtũtarĩria rĩwe Mwathani, tũma tũigue kiugo gĩaku na tũkĩmenye, tũma Ngai witũ meciria maitũ makindĩre thĩinĩ waku Mwathani, makindĩre kĩana nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda gũtwĩra Jehova. Nĩ twacokia ngatho na nĩ twakũrathima, nĩ twaiga nĩ wega Mwathani. Ngai witũ hũthĩra kanua gakwa, hũthĩra meciria makwa Jehova, nakĩo kĩndũ gĩothe kĩngĩambararia igũrũ rĩa wega waku na kiugo gĩaku, kĩu nĩkĩo ndagũithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na ndacoka ndaria kiugo gĩaku Mwathani, ndaiga meciria makwa nĩ meciria ma Jesũ Kristo, na ndaiga nĩ ngwaria kiugo o ũrĩa ũhotithĩtie Mwathani, na rĩu Ngai wakwa niĩ ndoiga nyihe nĩgetha nayo coke kwambaraga. Amũkĩra ngumo na ũgooci o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ twacokia ngatho. No tũikare thĩ. Kiugo gĩkĩ twathoma ũhoro thĩinĩ wa Danieli, na ndeto ici Danieli araria ũhoro wa mĩaka 3.5, nĩyo mwaigua yetwo ihinda rĩmwe na mahinda merĩ na nuthu ya ihinda. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mĩaka 3.5, nayo nĩ mĩaka 3.5 ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ ya mĩnyamaro mĩnene mũno. Na rĩu rĩ, ihinda rĩu rĩgakinya, ihinda rĩa Mwathani Jesũ rĩtanakinya rĩa gũcoka thĩ rita rĩa kerĩ, nĩgetha oke athane, kana oke na athane na atheru ake. Na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ arĩa magakorwo mathiĩte na Kristo magoka nĩgetha mathamake hamwe na Mwathani Jesũ. Na rĩu twaigua atĩrĩrĩ, atĩ ihinda rĩrĩ rĩarĩkia gũthira rĩ, andũ nĩ makariũkio, andũ arĩa atheru no makariũka, na arĩa matarĩ athingu nĩ makariũka, no mũtino kana ũtiganu nĩ kũrĩa we ũkariũkĩra, nĩ kana ũkariũkĩra iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo, kana ũkariũkĩra iriũkĩro-inĩ rĩa gũthiĩ gũtuĩrwo cira tene na tene. Na twaigua atĩrĩrĩ, mũraika ũyũ gwĩtwo Mikaeli nĩ akarũgama arũĩrĩre Ithiraeli, na akoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 30 na kamũhari ka 7 rĩ na ga 11 rĩ, nĩ karagia ũhoro wa mathĩna ma Jakubu. Wĩragwo atĩ nĩ menyamarĩko, na ndiũĩ ĩragwo na Gĩkũyũ. Gwĩciria nĩ wega gũthoma nĩgetha ndikae kwaria kĩrĩa gĩtarĩ kĩo, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ Gĩkũyũ nĩ gĩkũrehe thĩna. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia mũrango wa 30, mũrango wa 30, ona tũngĩaga kũrĩkia tondũ mũthĩ ndĩrenda kwaria kahora, tũngĩaga kũrĩkia no tũthome hĩndĩ ĩngĩ. Thĩinĩ wa kamũhari ka 7 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ mũthenya mũnene mũno, na gũtirĩ kwagĩa ũngĩtaguo, narĩo nĩ ihinda rĩa Jakubu rĩa kũnyarirĩka, na nĩ akahonokio harĩ guo. Koguo rĩ, nĩ mathĩna ma Jakubu ma kũnyarirĩka, no kiugo kĩa Ngai kĩoiga nĩ akahonokio harĩ mo. Ũguo nĩ kuga atĩa? No ũkorwo wĩna mathĩna maingĩ, no nĩ ngwenda gũkwĩra we ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, no ũkorwo ũrĩ waku. Mĩnyamaro yaku ya Mwathani gũkwĩra no ĩgũkũhonokia. Gũtiramakania ũru ũrĩa ũgũkorete, gũtiramakania maũndũ marĩa mekuo, no kũngĩkorwo roho wa Ngai arĩ o thĩ ĩno na kanitha wĩkuo, ihinda rĩa tha rĩtirĩ rĩrathira, na koguo no ũtuĩke mũndũ ũngĩhonokio. Na rĩu kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 12 na mũhari wa 7, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ nayo mbara ĩkiumĩra, Mikaeli makĩrũa na Saitani arĩwe nyamũ ĩrĩa ya thĩ, Dragoni, makĩrũa na nginya araika ake, na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ matigana kũhotana, o nginya magĩtorio na makĩingatwo matu-inĩ. Tũtigũthoma kĩu no ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 na mũhari wa 7, gũtionekire. Naguo rĩu ũkaririkana kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka
Luka 10:20 na mwari wa 20 Jesu akiaria uhoro akiuga uhoro wa mundu karau akiuga ndungire hindi ungitonya kwa mundu karau umutunye indo ciake no wambire kumuoha na niho tuona atiriri ati Jesu akiaria uhoro wa mundu karau agicoka akira arutwo ake asa nä ndatukania thä-inä wa ibuku rä a Luka icio kä nä kiugo kä ngä thä-inä wa ibuku rä a Luka kiugo kä a Ngai kä raria å horo wa arutwo rä rä a matå mä two gå thiä gå kå ma ndaimono na rä a matå mä two gå thiä gå kå ma ndaimono rä mũhari wa 20 rä Luka icio 10 kauga atä rä ikoga ende tigagai gukena ati ni undu ngoma ni ciathikaga ni inyue no mukenage ni undu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini rĩa ni mandikitwo iguru koguo ri haha mwenda kuga atiriri Jesu akirora akiona uhoro wa gukuma ngoma ona uhoro wa kuhotanirwo otoguo twaigua uhoro uria ngoma bara yoimirire na ngoma ndaigana kuhotana no kiria kinene muno ni atiriri ni ati tukene ati maritwa maitu ni mandikitwo ibuku-ini rĩa muoyo ti tondu ngoma ni iratwathikira na ngiciria uhoro ucio ndireciria ihinda rĩrĩ ũrĩa gũkuumĩrĩte andũ aingĩ gũkoimĩra andũ mena mĩario mĩingĩ andũ maroiga nĩ merirwo kana mwathani aroiga kana tũkũrora na gũkũ no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ona korwo wahũthĩrwo nĩ Ngai kiria kinene ũngĩenda kũmenya na gũkorwo nakĩo nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ we ũhoe mwathani na nĩgetha ukorwo ritwa rĩaku nĩ rĩgũtũra ibuku-inĩ rĩa muoyo ndũkanae gũtuĩka wa ritwa rĩaku kwaga kuoneka ibuku-inĩ rĩa muoyo mwathani arogocwo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio o ĩyo tũrathoma no mũrango wa 3 rĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 3 na mũrango wa 3 kiugo kĩa Ngai na mũrango wa 5 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ na inyuĩ nĩ mũĩ atĩ nĩ atĩ we onithanio nĩ tũti kũguũrĩrio ndiĩ nĩ kũthire gũthoma thĩinĩ wa mũrango wa 3 na kamũhari ga 5 nĩko ndĩrenda gũthoma na koguo nĩ nguona Bibilia ĩno nĩ ndume haha ĩtathomera nyina irimũ mũndũ no ethomere ũrĩa wagũtorania rĩ agakĩhumba nguo icio njerũ na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩ awa na harĩ araika ake. Kĩrĩa ngwendaga tũigue nĩ kĩu atĩ mwathani aroiga atĩrĩrĩ atĩ nake ũrĩa wagũtorania nginya mũthia ti ũrĩa ũgakorwo atĩ ũhonokanio wa ira na ũhonokanio wa mĩaka ĩyo yathirire ndũkaruta wĩra ũhonokio ũrĩa ũkaruta wĩra rĩ nĩwe ũgũtũra nginya mũico atĩ ũrĩa wagũtorania nginya mũico ũcio nĩwe rĩtwa rĩake rĩtagathario ibuku-inĩ rĩa muoyo kuga rĩtigathario rĩ ĩtũgerania nĩ kũrĩ andũ magathario marĩtwa mao nĩ kuonania atĩrĩrĩ andũ matũraga meciragia atĩ wahonokire na no ũtũre hau no rĩrĩa ũngĩgakorwo ũteharĩirie akorwo ndũgũtoria nginya mũico rĩtwa rĩaku nĩ rĩgathengio no ũrĩa ũgũtorania nginya mũico twaigua atĩrĩrĩ atĩ rĩtwa rĩake rĩtigathengio na nĩ akoimbũrwo mbere yawa na oimbũrwo mbere ya araika mwathani arogocwo atĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩgatũra ho tene na tene naguo ũrĩa tũthomire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20 rĩ tũthomire ũhoro wa andũ korwo no ũririkane arĩa magakorwo moimĩte mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa mĩnene na andũ acio magakorwo moimĩte mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa mĩnene rĩ harĩ ũndũ makenetie Ngai naguo atĩ nĩ gwathĩkĩra mathĩkĩire uge wa Ngai ona makeraga andũ arĩa angĩ magatongoragia andũ arĩa angĩ makamatwara muoyo kana ũthingu-inĩ wa Ngai acio nĩo magatherio nĩo makaheo igai na maheo muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa ibuku rĩu twathoma rĩa Danieli
kamwari ga igere twathoma ati kwina ni turona ndeto icio ni cia ngurubu na nikio ndirenda ha munyite wega hena ngurubu iria ikariukio na nikio twaigua atiriri ati andu amwe ri nikuo makurutwo makarutwo kuria mari rukungu-ini acio makuire nio makariukio na aria angi ni aria magakorwo moimite menyamaro-ini na riu makirwo atiriri ati andu aria athingu nio makariukio na nio twaigua makariukio-ini ria muoyo na aria angi ni makariukio-ini ria njono ria guconorwo koguo ri andu othe ni marariuka no utiganu ni riri ni kuria we ukariukira na ni ngwiraga andu kiroko atiriri andu ni matie gutinda magigwikira guoya kana wakuire kana ugua ni corona kana ugua ni kuguthwo ni ngari kana kiria kiri kuraga fata ti uria ugukua fata ni uria ukariuka mwathani arogocwo o uria ugakua gutire kia buraki no uria ugakua fata ni uria we ukariuka mwathani arokumio ona ugikorwo ndukona wa guguthika mwari na muru wa ithe witu gutwiraga kiroko atiriri ati andu matindaga magituhe thina gutuga atiriri ati ni ndakua ri ngenda mukahurukia haria maitu akomete riu mwaro-ini itwe gwituragia atiriri witinda ukiuga kahurukio haria maitu gwari mwiki atia na ndangigikwariria riu koguo ri kuria ugakwira kana kuria ugathikwo cio tiguo thina no iriukiro nirio rina thina na iriukiro nirio rirendwo mundu wothe ecirie ati ndariukio iriukirio-ini riri nie ri rigakorwo rihana atia undu umwe ndikwenda thikiriria kwa matuiki agutuika agutukanirwo ri ni ndirenda muone iriukiro riria rikwaragio ni mundu ugwitwo Danieli ti iriukiro rimwe ni iriukiro ni thiini wa kamwari kainya ti iriukiro rimwe araria uhoro wario riri araria uhoro wa kuriukio gwa theru mahinda matiganite mwathani arogocwo na undu ucio ni atiriri ni ihinda rimwe ri ngeheana ri ni ihinda riria twaragia uhoro wario thiini wa ibuku ria Korinitho wa mbere 15 kamwari ga 23 tukaria uhoro wa iriukiro riu riria karumbeta ka mwathani Jesu gakahuhwo na ithuothe tuigue karumbeta aria athingu na nigetha tutoke gukuyukio na tuthie na Kristo na no cio ndeto iria ciaritio thiini wa Thesalonike wa mbere no andike uthio gathome thiini wa Thesalonike wa mbere 4 na mwari wa 13 nginya 18 na riu mau ni moriukio meri hena kuriukio kungi araria uhoro waguo kwina kuriukio kwa aira aria eri aria makoragirwo Jerusalemu na morererwo ni andu thikũ 3 na Ngai acoke amariukie thiini wa kuguurio ndeto icio ciaritio thiini wa kuguuririo 11 na kamwari ga 11 na riu ri Danieli ni cirana ni Danieli araria uhoro wa thiini wa Danieli 12 kamwari ka mbere ka 2 tugetaga 2a kana au ga kwambiriria menya atiriri ati uhoro wa kuriukio guku ri kwari athingu ri kana kwahonoki ri onakorwo marariukio mahinda matiganite ri na kuroka mahinda matiganite ri ni waya monirwo na makerwo atiriri thiini wa iburu twathoma thiini kwa kamwari ga 6 ga kuguuririo 20 ati gukenari ni andu acio magakorwo manyitanire kuriukio kuria kwa mbere tondu gikuo kiria gia keri gitire na wathani iguru riao mwathani arogocwo gikuo kiria gia keri gitire na uhoti ona gitire na wathani iguru riao riu koguo ri ni tondu aya angi magacoka kuriukio ri ni andu aria ehia na riu aya thingu matigakorwo mari na gikuo-ini kiu tondu gikuo giki gia keri ni giki kia andu aria magaikio mwaki-ini maikio kwa ngoma kamwari ga 14 niko kiugo kia Ngai kiraheana no riu aya thingu aya marariukio ni makanyitanira na Kristo iguru ria thamaki wake wa miaka 1000
na nä ho twarwo atä rä rä thä inä wa kamwari ga ithatå ka Danieli 12 atä må ndå å rä a må gä to kå menya aramenya maå no må ndå å yå nä akoragwo ena mä hang'o kana ena wä ra wa kå he andå å horo wa å thingu wa Ngai na gwĩta andũ maikare ũthingu-inĩ wa Ngai akahunjia mahinda ona marĩa maroneka ta me moru ona kana tarĩ marĩ ma ruo mũndũ ũcio akahunjia na nĩkĩo nguona atĩrĩrĩ atũmwo ona rĩrĩa mahũrĩtwo mũno rĩ ona merwo makane Mwathani Jesũ rĩ nĩ maregaga na ndeto iria maheagwo rĩ gũtirĩ ona ũmwe wao wetĩkĩrire gũkana Mwathani nĩ ũndũ ũcio rĩ ukona atĩ igai rĩao rĩrĩa twerwo makaheo atĩ nĩo magacangarara magacaina ta riũa na ũhoro ũcio ũgacokerwo rĩngĩ thĩinĩ wa Mathayo 13 na kamweri ka 43 na rĩo ibuku rĩa Malaki nĩ rĩheanaga ũhoro rĩkauga atĩrĩrĩ atĩ nao andũ acio magĩthikĩrĩrio hĩndĩ ĩrĩa maranagĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ na gũgĩtuĩka andũ acio marĩtwa mao mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo na rĩu rĩ o ta ũrĩa ngĩrire andũ a Gĩkũyũ rĩ ngũkinyia hau nĩgetha ngahota gũthiĩ na mbere tondũ mathaa maitũ no mathiru no kiugo kĩrĩa ngwenda gũgũtiga nakĩo nĩ gĩkĩ atĩ we kiugo tondũ kĩrĩa na ndiũĩ kana nĩ ndĩmwaire kĩongo gĩa gĩthomo gĩkĩ kĩrerwo atĩrĩrĩ we rĩ wĩ mũũgĩ wa kũmenya nĩ mũũgĩ wa kũmenya ũrĩa Ngai araria ihinda rĩrĩ wĩ mũũgĩ wa kũmenya tondũ kũhĩga na kũmenya kĩrĩa ũrendwo ũmenye nĩ maũndũ merĩ tofauti wĩ mũũgĩ we wĩ mũtaũku wa kũmenya maũndũ marĩa Ngai arenda ũmenye namo maũndũ marĩa Ngai arenda ũmenye nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ mahinda maya tũratũũra ũgĩka maũndũ marĩa mothe ũgwĩka ũkĩaria maũndũ marĩa mothe ũraria menyaga nĩ kũrĩ na muoyo wĩigĩirwo na wĩigĩirwo nĩ ũndũ wa Mwathani na koguo wĩmenyagĩrĩre na nĩgetha rĩrĩ mariũkĩro maya merwo mothe rĩ iriũkĩro rĩrĩa Jesũ arenda tũkariũka kana rĩrĩa niĩ nawe ingĩenda tũkariũka rĩ nĩ iriũkĩro rĩa mbere na iriũkĩro rĩa mbere rĩarĩka rĩ rĩarĩ twariũkĩra ho rĩ nĩ tũkahota gũkorwo ũthamaki-inĩ wa Mwathani Jesũ mĩaka 1000 na ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo 1000 gakorwo ĩ ya mwago atĩ maũndũ marĩa mothe wonaga mũhuro wa riũa ona gũtirĩ ũngĩigananio na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo-inĩ atĩ maũndũ matarĩ monwo haleluya maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩmo Mwathani atũigĩire ta wĩciria atĩrĩrĩ tuoka gũthamaka na Jesũ rĩ rĩu wahota gũkorwo wĩrwo ũke wathane kũndũ ta Amerika no ũhoro wa gũthiĩ Jerusalem ndũrabatara ndege ndũrabatara tigiti wa ndege ũhoro wa gwĩciria ndiuma na tigiti wa ndege wakinya o hau nĩ gwĩciria nĩ ũkwendaga gũthiĩ kuo keho nakuo koguo thamaki ũyũ tũgakorwo tũgĩthamaka ũyũ wa thayũ ũyũ twerwo atĩ ngoma agakorwo mũhingĩre irima-inĩ rĩa nduma koguo ndagakorwo akĩhĩtithia mũndũ nĩ agakorwo ahingĩrĩtwo kũu ũgakorwo thamaki wa thayũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ nginya mwana nĩ agathathaia mũrũthi na ndũmũrũme Mwathani arogocwo atĩ hĩndĩ ĩyo thamaki ũcio akorwo nĩ twĩrirĩirie na ithuĩ tũikare ta kiugo kĩa Ngai na tondũ nĩ tũkũrĩa gĩathĩ ngwenda gũkinya hau ndeto icio nĩ ngathiĩ nacio na mbere mũthenya mũngĩ na rĩu tũkĩaria ũhoro wa gĩathĩ arĩ na arĩa ithe witũ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda mwĩcirie atĩ Mwathani rĩrĩa arĩire gĩathĩ kĩa mũthia erire arutwo atĩ ndikanyuanĩra na inyuĩ rĩngĩ ndibei ya mĩthabibũ nginya nganyuanĩra rĩngĩ na inyuĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai mũtingĩmenya kiumia kĩrĩa tũgoka gũkũ kĩa mbere kĩa mweri tũrĩe gĩathĩ kĩa mũico na Jesũ acoke tũtuĩke atĩrĩrĩ atĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ tũgacoka kũrĩa gĩathĩ rĩngĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Mwathani arogocwo koguo tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ ũrĩa we ũtaũkĩtwo ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ atĩ gĩathĩ gĩkĩ ndĩrarĩa rĩ no gĩkorwo kĩrĩ kĩa mũico na koguo ũrĩa na ngoro yaku yothe na nĩgetha tũcoke gũkorwo twĩharĩirie Mwathani arogocwo rekei tũrũgame ithuothe
na we mwana ũrĩa ũraria ũmute thimũ yaku tũtige gũkũigua. Okay, gwenda nĩ ũrĩa gwenda tondũ nĩ tũkũrĩa gĩathĩ, we wĩ mũciĩ no ũnyite kĩrĩa wĩ nakĩo kĩrĩa ũrarĩa, kana nĩ mũgate kana nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo ũnyite nĩ ũndũ nĩ tũkũrĩa. No tũtanamba kũrĩa gĩathĩ he kiugo kĩmwe gwenda kũmũthomera, na nĩgetha gũtikagĩe mũndũ kuga ndekũrĩa gĩathĩ, nĩ tondũ ũngĩaga kũrĩa gĩathĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkĩonania Jesũ korwo nĩ gũka oka mũthenya wa ũmũthĩ no ithuĩ tũkarĩanĩre mũtharaba gĩathĩ gĩake thĩinĩ wa matu-inĩ rĩ, nĩ kuonania ndũngĩagĩthiĩ nĩ ũngĩagĩtigwo. Koguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Akorintho wa mbere 11 na kamari ka 28, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ambage gwĩtuĩria wega amenye ũrĩa atariĩ, na arĩkia gwĩka ũguo rĩ, arĩe mũgate ũcio na anyuĩre gĩkombe kĩu, tondũ atĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkũrĩa na akanyuĩra ategũkũrana wega ũrĩa mwĩrĩ ũcio ũtariĩ rĩ, nĩ ciira ekwĩigĩrĩra akĩrĩa na akĩnyua ũguo. Ũhoro ũcio nĩguo ũtũmaga andũ aingĩ anyu makoragwo mamocete ona magaikara ta marwarĩte, ningĩ arĩa makomete ti anyinyi. No rĩrĩ tũngĩkorwo twĩtuĩrĩtie ithuĩ tũgakũrana ũrĩa tũtariĩ rĩ, tũtingĩtuĩka a gũcirithio. Mwathani arogocwo atĩ tũngĩtuĩria ithuĩ tũtingĩtuĩka a gũcirithio. Koguo mũthenya ũmũthĩ ngwenda tũgĩthiĩ kũrĩa gĩathĩ gĩkĩ o mũndũ etuĩrie ũthiĩ mbere ya Ngai wĩre Ngai akuohere, na angĩkorwo ndũraigua tũkwenda kũhoethania na ithuĩ no ũke haha mbere arĩa me gũkũ no tũhoe nĩgetha ũrĩe gĩathĩ wĩ mũtheru. Ngai aromũrathima, rekei tũhoe na nĩgetha tũkĩrĩkia kuga tũgũkũrũndĩrwo kĩbindi kĩu kĩa mahoi-inĩ Pastor Kĩgũrũ akĩhoera elements iria tũkũrĩa kana mũgate ũrĩa tũkũrĩa. Hallelujah. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ũtugi waku Ngai. Nĩ wega Jehova, nĩ wendo mũnene ũrĩa wendete andũ aku naguo. Nĩ wega mũthamaki nĩ tondũ nĩ twĩciragia maũndũ mega Jehova. Na rĩu Ngai witũ kũngĩkorwo nĩ kũrĩ ũmwe thĩinĩ wa hekarũ-inĩ Mwathani ũngĩkorwo araigua atitikanĩtie maũndũ Baba, kiugo gĩaku thĩinĩ wa marũa ma Johana kĩroiga atĩrĩrĩ Mwathani atĩ tũngĩhera mehia maitũ Mwathani nĩ ũgũtuohera na ũndũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndagũthaitha wohere andũ aku Mwathani, nĩ ndagũthaitha wohere arĩa me hekarũ-inĩ ona arĩa mararĩra mũciĩ othe coka kũmũtuohera Ngai, na nĩgetha tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ Mwathani tũrĩe tũtheretio nĩwe na tũtikae kũrĩa kĩrumi no tũrĩe hinya waku. Nĩ thengio twahoya o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twacokia ngatho. Ngai mwega nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa indo icio tũhete cia gũtũririkania ũhoro wa gĩkuũ gĩaku mũtĩ igũrũ, nĩgetha tũgatuĩka a gũkũũrwo ona kũhonokio nĩwe Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa thakame yaitirwo ona mwĩrĩ ũcio waku wanangirwo nĩgetha ũtuĩke gatũrũme ga gĩkĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ gĩa Bathaka. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tuĩrire hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrĩgomanaga tũkarĩa mũgate na tũkanyua ndibei tũkaririkana igongona rĩu warutire nĩgetha tũtuĩke a kũiguithanio na wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa indo ici ũrocirathima tũgĩcirĩa Mwathani ũrotuĩka wa gũtheria ngoro citũ, meciria maitũ ona mĩĩrĩ itũ. Ũngĩtuĩka wa gũtũkonia, ũngĩtuĩka Mwathani wa gũtũma tũtuĩke athingu tũkuone tawe. Ningĩ Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa waiguire tha reke Mwathani tũtuĩke Mwathani agũtuĩka ta tawa twĩ mũburo ũyũ wa riũa, nĩgetha andũ matuona makona ũtheri waku Ngai. Mwathani rathima ndungata ici ciaku cikĩrĩa Mwathani citiehokete ũthingu wao no ciehokete wega waku Ngai ũrĩa wokire Mwathani naguo nĩ tondũ wa Jesũ Kristo. Reke Mwathani magĩka maũndũ maya ũngĩmaiguĩra tha ona ũmahe hinya mwerũ ona ũmarahũre nĩgetha makwende makĩria, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũnacokia ngatho. Amen. Rĩu nĩ mũgũkuhĩrĩria haha na nĩgetha pastor amũhe gĩathĩ o mũndũ anyite gĩake na nĩgetha tũcoe gũthiĩ kũrĩa gĩathĩ.
ndamũthaitha mũkĩrĩa mũgate ũyũ mũtongoragio nĩ mwaririkana Jehova Ngai arĩo na Jesu na roho na araika ndamũthaitha athuri na atumia anake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ rowe kuga mũndũ nĩetuĩrage hĩndĩ ciothe mũkĩrĩa mũgate ũyũ mũtongoragio nĩ mwaririkana Jehova Ngai arĩo na Jesu na roho na araika ndamũthaitha athuri na atumia anake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ rowe kuga mũndũ nĩetuĩrage na rĩu mũndũ o wothe ohore no tuohore mũgate ũnyite mũgate gwaku na guoko gwaku kwa ũrĩo twetanĩrĩre tũmenye mũndũ wothe nĩarĩkĩtie mũndũ wothe nĩarĩkia kuohora na ĩkorwo he mũndũ kwenda gũteithio no oige okay kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩ tũgĩthiĩ kũrĩa mũgate o mũndũ nĩngwenda mũndũ ohore ũnyite na guoko gwaku kwa ũrĩo na kiugo kĩngĩ kĩroiga ũũ nĩ gũkorwo nĩndamenyithirio ũhoro nĩndamũkinyĩirie ũhoro ũrĩa ndamenyithirio nĩ Mwathani atĩ ũtukũ ũrĩa Mwathani Jesũ akunyanĩirwo nĩoire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akiuga atĩrĩrĩ oyai ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩguo nĩgetha mũndirikanage na rĩu twarĩa mũgate ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru mwĩrĩ wa Jesũ ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage na rĩu twanyua thakame ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru thakame ya Jesũ Mwathani nĩndarathima andũ aya aku Mwathani o toguo twarĩa mũgate Ngai nĩndamarathima na twanyua gĩkombe gĩa thakame yaku Baba ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ ndakĩhoya Ngai witũ ũrokĩmahonia mũndũ ũngĩkorwo nĩarĩa mũgate ũcio mũrwaru ũromũhonia Mwathani kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ uma ngoro yake ĩnditũhĩre Baba thakame yaku Jesũ nĩmũiganĩte mĩarahũko ya ũmũthĩ nĩndagũthaitha Ngai ũgĩcoke gũtwarana nao nĩndaria kũhonio kũrĩa kumanaga na kũrĩ we Ngai na o ta ũrĩa Ngai weguũrĩirie arutwo arĩa erĩ magĩthiĩ Emau Ngai wakwa me njĩra-inĩ matiakũmenyete no marĩa mũgate Ngai magĩcoka gũkũmenya nĩndagĩkũhoya Ngai ona waya marokũmenya nĩ tondũ nĩwarĩa mũgate meguũrĩrie Ngai no monie njĩra ciaku Ngai wa muoyo na nĩgetha mũthenya ũcio mũnene Ngai wakwa ũrĩa twathoma igũrũ rĩaguo Baba ũcio mũnene na wĩna itua nda Ngai wa kĩrĩkanĩro o mũthingu gũtikagĩa ona ũmwe waci tũgatuĩka wa kũũra Ngai no tũtuĩke mũthamaki wa mwene tũgatũũra muoyo nawe tene na tene nĩtwacokia ngatho na nĩtwakũrathima nĩtwakũnenehia Ngai na twagoca rĩtwa rĩaku andũ aya aku makiumagarania nao Baba nĩndahoya magĩe na kiumia kĩega na kĩna ũhoreri kiugo kiumia kĩna thayũ Ngai wakwa nĩndahoya favor yaku ĩtwarane nao Baba nĩmekwendeka kũrĩa marutaga wĩra Ngai nĩmekwendeka nĩ andũ ao Mwathani nĩmekwendeka kũrĩa guothe kũrĩa arĩa marĩmonaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nayo mĩrango ĩrĩa yothe mangĩenda kũhingũrĩrwo na ũndũ wa thakame ya Jesũ Kristo nĩkũhingũka Mwathani na wĩra mangĩenda ĩhingwo Baba
nĩkũigua na ũndũ wa hinya wa thakame ya Jesu. Twagũcokeria ngatho na twakũrathima nĩ ũndũ twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai aromũrathima. Amen. Thank you. You know,